Nindikana to ni gwakuhiriirie December ri holiday moire magithie Mombasa na bica icio magipost ku Facebook magipost bica icio moya na magithie Mombasa na Esther ni amenyete muri ndugu na mundu me uyu ngai no igwa ni ndama introduce ite no wa merete no mundu wako na ntureka uhiki aha ni ndama introduce ite aratakwa no igwa ndiakwira ni ndamwirite ati ni anjirite ati nyoni aratakwa na ngimonia na tukicemania handu na tukia na ni twacemanangagia ringi oka gwakwa nyumba ringi ni akumukora no na riu tugithii uri arata mamenya u ni okaga gwaku ni okaga uri arata macerania ringi weekend ringi ni aguka riu muga spend weekend uguo ringi ucio ni eguka ni akamu no ramiga very easy ningi ni uka muga spend weekend uguo tondu ndahirire kiundu to ndio ora kire ndira guo ndira taitu andu eri ria honoku no andu eri ya honoku matingia kana giko eke ngwire ngugi magithie Mombasa na magipost bica no riu ria mapostire bica riu nirio ndonire reality ngimenya giki ni giate ngimenya giki ni giate no riu uria ndeihuri na ni ndari gicagi hindio ni ndathite gicagi thiguku ngimenya riu haha uria ngwika umwe wao no nginya ngunina ukibanga ni ukunina ngunina umwe wao na ngicoka Nairobi nao magicoka wachuzire kunina nginina uria ngucemania nake nitamaliza na moko makwa na ngurikia no umwe coka Nairobi muthenya umwe gwe Sunday ngiukira tene ngiuga ngutaima nyumba iyo yao uria kuhingura niwe nguhetuka nake ngioka kahiu ka waru ngiikia bagi ngiikia bagi kahiu ka waru haya ngithie nginya Ngara kanyumba mari o karia mwathia noko mari yari nyumba thaka no igwa mwanake ni arutaga wira na tufesha kanyumba kari kega yari 1 bedroom dari gari okire ariwa gicundia ona nini ndahingurire mwanake ona nini ndahingurire akihurira best yakwa cio wetagwo Shiro akimwira uyu ri nani ni ndirarikanirie nake ri tamwirehere gwakwa o ndake Shiro akihurira thimu akijira ati niki ureka kwene na ndurendwo ngimwira ndenda kumuraga nigo ndamuri ndenda kumuraga no thimu arengire ndagika teyo ndimenyaga okiria atia no ni arigire kuhingura riu twacokaniria nake eko ngimura hifungua sifungui riu ni ria hurire thimu Shiro agiuka ndio okire ni ndagika cigano nawe ni okire agiuka riu akorire riu njikarite handu thi uguo akimwira hingura uke twarie tondu riu ndungigetiganiria ke ndugitiganiria mundu gwe na hindio Esther mario kuria nyumba Esther ndakire kuria nyumba ndakihikirio riu niwe weri mwanake akiro ri uma twari tondu ngigitiganiria mundu ke ndungimutiganirio uguo akiuma ukatukiaria akiuga ni ndiramwenda no ni mwana ni ngute ninge ndirendaga mundu agie ihu tutahikanitie na nie ndenda kuhikia mundu tuikae mwaka mugima tutagite ke no na riu niona kindu gia gwikura ni na riu haha ri ndikuhotana ni riu tukiona na Shiro tukinie ngihana ta riu ninge netekira responsibilities ya kurera mwana no kai ne kuga na kanua Murega njitagwo David Ndugu ni CEO wa Fineland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingiona ta waikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio ne agoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland
Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo gogo wa Karaja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ugeni guku gwa Fineland Properties Limited. Kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariku wona guku? Wa mbere guku ndona kundu gukuru. Kundu mundu angiaka retirement home. Mundu angiakira aciari ake. Na mundu angigura thuguri mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai, kwina barabara, kwina thitima. O ti mundu wakite. Na guku ri ni Kiharo constituency. Eni. Guku ni kwanyu. Ni kwa muka wanyu. Kwa choguo. Kiharo constituency. Wegorera broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000. Hura thimu ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23. Oke wegere mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ungiona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ukari eni uyu mugunda uyu tiri. Thank you. Asante. Ndakugeithia murori wakwa wachoka kunyita ogani thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ati ni uthite na mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Jesu Ngugi wa Karaja MC Mumbui wa Baria marigoranya mukire mwe kwa kumagia muka wa Golden Palm tukoragira tafaria cingi gutara cikuhigi na gicikuonie njira rimwe tukoragira maundu maritu andu makoro makigera thiini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka ukena guku kiuni kigitumaga tuitwo the Morio family the only family the positive vibes toya mundu mweke wa kwiaria na akayana rugano rwake kuringana uria ngiona kwagirire that is us na hau niguo tukogo tuhana no wega ngurike ni metagwo Fineland Properties Limited ira ni endia broti ngothi guku bururi-ini riu twina project njeru kuria kundu gwetagwo Murang'a Kambirwa Murang'a Kambirwa niko twina project njeru na broti ku turakwenderia ciringi 650 niki kiratuma tukwenderia guto ni wega kuga uguo kundu kuu kwina barabara cia rami kwina mai ma kurima kwina thukuru cia kirathi kia iguru thitima kila kitu tutirakwenderia tukwira ati ku ni gugakura turakwenderia kundu gukurite kura kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro Kambirwa broti ni cia muigana wa 50 by 100 togo ndakwira kwina mai kwina barabara kwina thitima ni kundu guthaka na njira njega wewe nda kundu invest na wambirie immediately ngone nda guikara kuu kana ciana cia tau ni njikara Kiharu ni Ngugi wa Karaja njikara Kiharu ngathi ya wira uke wikara Kiharu takunjikaraga oya thimu ino 0768 889923 wani na CEO wa Fineland Properties Limited Mr. David Thugu ona wegera ka froti gaku kuu uguo wambie kwibanga oro kahora hurathimo ni hinya muno nigetha wambie kwibanga na maundu mothe nimekoro memega Aikoro we hau ni kwenda guthie thabari andu metagwo Mavo Safaris marakwenda mabubangagira thabari ya imwe kwa imwe guthi kundu ngurani ni kwenda guthie Mombasa ni kwenda guthie Kisumu ni kwenda guthie Dubai ni kwenda guthie Masai Mara ni kwenda guthie kure guothe ngenda guthie andu metagwo Mavo Safaris ni mabubangagira thabari ya guthie imwe kwa imwe ugathi kure guothe ungenda guthie itekera na ihenya muno ukorwo ukibangwo thabari ni andu metagwo Mavo Safaris arani na Ian tondu turakwira tugubangira thabari ugathie ri mugathie na ukahuthira transport ire kunoga ugaikara ku na ikona fatara tour guide niturambiri kiru getwa musafiri wallet urihage oro kahora arani na Mr. Ian kutukira 0718 ambire ubangira thabari yaku karibu sana. Thank you very much ugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku tunashukuru tu sana ndira mugeni wa njera ni roka Golden Palm hindi ingi aca ndo this is the first time ona hindi wa nditaga nduka kuona mundu na guku ndio ndio wakundehe guku tondu magutwaraga ku ndoraga Uhuru Park tondu wari mwiko wa Nairobi ni wiroragira tabarira citu ndi fani wanyu muno ni ta mundu uri kwendete rugano rwake muno Kadu is another bomb in a storytelling Leule twambiriria atiriri tambo gitugeithie no twire umite ku mwiroreri wa Murio family he marito makwa njitagwo Cecilia Nyambura nyumite mwena wa Kieni nikuo thomeire nikuo ndereirwo gacoka ngagiuka mwena wa Nyeri nikuo riu thaici ndiraikara na wahonokeirie oro Nyeri aca ndathomera Nyeri ngicoka ndarikia cukuru ndarikia form 4 ngiuka guku Nairobi ndoka Nairobi ngithii na mbere na muturire wa kuhaso
ngamba ngendia iratũ nĩkĩo twambĩrĩria atĩrĩrĩ reke tũkorwo twĩna a starting point waiga mũciari rĩu itũra rĩtagwo atĩa Kieni kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana kitũ tũciarĩtwo tũrĩ ana we wĩ wa kaigana nĩ ndĩ first born wĩ first born first born nĩ mũkorwo mũgereire nĩmuonagio rũkũngũ rũnene rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ nĩ ũgũthoma ndathomire o wega ngĩthoma primary ngĩrĩkia gĩthiĩ high school primary tũthi kahora I have all the time ya gũgũthikĩrĩria wathomire primary rĩkũ yetagwo atĩa Embaringo primary school Embaringo Embaringo primary school na Gĩkũyũ-inĩ cio thukuru ĩyo Kieni Gatara kwa ward mũmbunge wanyu nĩ kanini arĩ kanini rĩu thaa ici nĩ Njoroge Wainaina nĩwe wĩkuo rĩu okay mũthuri wĩho tutigane na ũhoro wake ũhoro wa kwaria kũigua na matũ na kũigua na maitho rĩu njũria atĩrĩ thukuru wathoma ĩtagwo atĩa ndathomera Embaringo primary school ngĩrĩkia ngĩthiĩ Embaringo secondary school ĩrĩ o hau kota ndagũthiĩ boarding school gĩthomo tuge nĩ gĩa kũhũra cenga ũracenga ndindi ũguo koguo wĩ primary nĩ gĩa gũtindĩkaga mũno kĩandindĩkaga warĩkia class 8 warĩ na marks igana rĩa kĩ ndarĩ na mana merĩ pa wageretie tondũ rĩrĩ gũkĩrĩ na andũ makona na igana na no andũ no tũmatĩte rĩu gĩthiĩ oro hau kũu ngĩthiĩ o hau ngĩrĩkia is a day school secondary school is a day school twathomaga tũkĩinũkaga ona in fact ni nithomeire a day school na kũu day school nĩ kwega mũno it's not like boarding by the way ndĩramũthiaga boarding nĩ mũkorwo mũgĩte opportunities nyingĩ because when a day school tondũ ĩkoragwo mixed kũu gwĩtũkeno tũkoragwo twĩho na kũu andũ matingĩtuĩka gay kana lesbians kũu ndũngĩigua maũndũ ta mau ũguo ona no ona maũndũ mau ndĩroiga biũ no wakenagio nĩmo no ndakenagio nĩ maũndũ macio na nĩ wega rĩu nĩ ũkũrĩkia form 4 ndarĩkirie wĩ secondary wĩna ka boyfriend ndarĩ nako ndarĩ nako no ũguo gũcemania ũguo nĩ karamenya maũndũ gatiamenyaga kau ndũkamenyaga twathiaga bara cia gwitũ guo ciothe gũthiũrũrũka kanginya haitũ kĩhingo ngaingĩ nĩ mũrahagi ona ndamenya ndeto cia kũhagi nĩ mũrakici kũu no ũguo kuonana tu kwandĩkanĩra tũmarũa ũguo no ekwa kwandĩkagĩra ekuga atĩa nĩ nyendete ũguo kuo nĩ ngwendete we no mwandĩkagĩra back ni back kũ reply nĩ ũgũcora ngoro ni namba irio ya rendi haya ũkĩrĩkia form 4 ngĩrĩkia nĩ ũgũthiĩ na mbere na gĩthomo aca ndiathire tondũ gwitũ baba itũ nĩ akoretwo athiĩ nake akĩũrĩra ma responsibility matigana na mathĩ na rĩu first born rĩu ngiura nĩ gwĩtũma ngetherwo wĩra wa kwendia iratũ Gĩthũrai nĩ cousin yakwa ngĩũka Gĩthũrai ngĩendagia iratũ mĩeri about 4 ngĩendagia iratũ ngĩthama ngetherwo ningĩ wĩra no cousin ũcio wora nĩkĩ kũu gwa kwendia iratũ nĩkĩ gwathiĩ mũthuri ũcio twambirie issues ya kwendana akĩanjia kũnjĩra ndacoka ndamũrora ũguo nĩkĩ tũthi kahora rĩu nĩ hĩndĩ waingĩra rĩu ndeto cia mũrĩo rĩu mũthuri ũyũ rĩ wĩ kairĩtu kanini nĩ warĩkia form 4 warĩkia form 4 nĩ wathiĩ kwendia iratũ wathiĩ kwendia iratũ rĩ nĩ ambia gũkwenda akahũragĩra thimũ akanjĩra nĩ ngũka aragĩkũria na mwatire nake hĩndĩ ĩno kaĩ wakomborete kanyũmba gaku ndakomborete kanyũmba nĩ ngũka hwainĩ na hau haku ũndũ ũcio ngaigua ũnditũhie to mũthuri ũyũ ndĩrona mĩaka ĩno arĩ na mĩaka ta 40 mbere yaku yani hĩndĩ ĩyo ndamũrora ũguo ndona ta na ta 40 nona niĩ nĩ hĩndĩ ndĩroire gĩbandĩ nĩ ndakinyirie 18 ngona aca mũthuri ũyũ tũtiratwarana gĩkinya handũ rĩu akĩanjia kwamba kũndĩha ngandĩhirio andũhire mĩeri we nĩ wamenya nĩ tamu arenda ni kũnjĩra atĩ nĩ agũka hwaĩ ũtukũ nĩ agũka ũtukũ na hau hakwa nĩ kũnjĩra atĩ menya ũyũ rĩ aca hĩndĩ ĩyo nĩ wamenyete ngwacĩ ci rungu rwa mĩrĩo kawacoka kũmenya thutha ũcio ndacokire kũmenya thutha rĩu rĩ ũkiuma hau wona nĩ mwagiana
ngina mweri wa mwisho na ndandihire akindunya mbeca icio agigutunya niki nake akindunya ni andunyire ngithama ngithii kwa mutumia ungi witagwo Resho akoragwo Inako Umoja akinjira ni ngukuhost ndethero no kazi ni ucio wakwa witagwo Gitonga akinjira ni ngukuhost turugage bajia na cipo na ni akihost tugikara twikarire wega muno ari na kana kamwe na muthuri tu hindi yo ni ndambia ri guthia kanitha hindi no wambia kuhonoka ni ndambia kuhonoka na ndarikana hindi yo nire wa Ngoji evangelist athiana kuria St Andrews mweri 15 gwakora mahoya prayer beyond boundaries we no wamithiaga ni ndathiaga ngiambia guthie na hindi yo ni ndathia Kariombangi PCA ya Kariombangi ngikondi wa youth na mweri 15 ngathia kuria kwa Ngoji tuyo hau ngiona mundu hindi ndimite nditite ringi kumarikia form 4 ndia nditite riu no ka boyfriend kau ndakuhe uhoro wako gaka gataramenya undu riu njuria ri riu thutha ucio riu uyu mwendana nake ri mwendanira nake guku mahoya-ini acha twendania nake riu kuria Kariombangi PCA mwinake youth-ini guku uguo okay tukiendana twendana riu ri na tukiambia kwirana ati muthenya uyu makinjira ati ni ngwenda tucemanie nona riu twakimenyerana ngwenda tucemanie handu ngugurire ki riu ni ambia kwana ta tuika fomo ngugurire kindu na tugithii town kamuka ndingerika nona ndari na Eve riu ni hindi ndiramenya Nairobi tugithii town ari na gakari moyuthi we na ngari ari na mbeca ngugi kare mwanake ucio ndakiri mbere muno ari mbere fiu ari mbere na tugithie akingurira nguku akinjira riu arenda twike uhiki na riu ri nguku ri ni wenda kurumaga kaguku ni na nywe soda kawaida riu akinjira riu arenda twike uhiki hindi yo mutiambite kunditigi uria wire muthia gucera cera uguo mutiathiite gucera cera kundu ngurani no guthia uguo arenda twike relationship ni ku ni mwakutite twakutite riu ni twamenyeranite no amuceragira gwake proposal endaceraga wacera ni ndaceraga ngugia gucera atia ni mukurumaga keki ni ati muri wa honoku reba riu njukite riu ringi kwamba gwitikia andu ingi muno baraikara gitiki baraigati wa muhura njira atiriri handu hau hatihonokaga na ngora andu ingi muno no mararia keki ni mwambitie kuria riu ndia proposal ndai proposal ndeteire kiugo hiki to nawe ni wendete uhiki ngiru ni tugwika uhiki ndeo ri at that time tirio ndirakiruga kuria cipo na bajia ngiro riu ni gwika uhiki ndahoire riu mutumia ucio rutha ngimwira ni nguthie gicagi riu ndathi kwira mami ni ndireka uhiki andu itu riu ngithie ngimera ndireka uhiki othe to rumenye hindi yo ni mwaka toriku ucio 2013 hau umenye hindi yo uhiki ni uratamburikite muno andu kuigwa mundu ni areka uhiki ni kindu kia bata muno ngigwete gwika uhiki ngira mami ni ndireka uhiki andu itu ngimera ndireka uhiki ngicoka riu Nairobi tondu nireka uhiki ni uri wa matwarira mwanake we makimuone riu nie ni mucene wakwa riu na mwanake ndie ndiramutwara riu nie nona nda proposal ndireka uhiki mucene wakwa kindu magicagi uthio gatangathe na ningiona ona kwao tutie turathie na gwitu tutie turainuka riu ni mucene wakwa wa ndwara gicagi guthi kwira mami riu ni tureka uhiki ngithie ngireport na ngicoka Nairobi ucoka Nairobi riu turagicil no turathie uguo riu akinjira ndimunia aratakwa ndari na arata hari na akwira riu nambia kwira riu munia aratakwa ndimunia aratakwa to ndamwiraga ati anga ndi kwa umwe wetagwo Esther hari Ciro no ngi wetagwo Mary na Liz njira ndimunia aratakwa riu ni ndakira ngimuonia ngiamba ngimuonia Esther icoka ngimuonia Ciro na ngimuonia riu akina Liz na Mary tukimenyana na akinyonia aratake bado nona riu no nigetha ona hindi mugagithie muci mukuru mukimenyanite nona riu no turathie tukimenyana uguo akinyonia aratake no we anyonirie arata eri tu
haya ni ngĩikaikara ũguo ngĩenera wĩra taũni Jegi House kũndũ twendagia twa supplyaga thimũ tũnini twarehagwo kũu rĩu tũga supply kũu matuka-inĩ twarehagwo na commission either ukarĩhwo na commission na mũico wa mweri twarĩhagwo 10,000 na rĩu nĩ ndambia kuona rĩu tũbeca twegega rĩu ngĩambia gwetha rĩu gown tukĩanjia hĩndĩ ĩyo ndĩrainũkio we ũrambia gwetha gown yake na ndinũkĩtio ona we warĩ o mũgũrũki tondũ rĩrĩ ĩno excitement nĩ yake ndahana mũgũrũki ndimĩte ũhiki cousin yakwa rĩ wĩtagwo Lydia rĩ nĩekĩte ũhiki mbere na no wonete ũrĩa wahanĩte rĩu rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra Lydia ũmenye ndireka ũhiki aikaraga Hunters akĩnjĩroka hĩndĩ ngĩmwĩra ndiretha gown akĩnjĩra ĩno yakwa na nĩ ya 46 akĩmĩgucia akĩmehe ngĩthima gown ĩkĩnjigana wega biũ gown hĩndĩ ĩyo ndĩrainũkio gown ngĩthima gown ĩkĩnjigana wega biũ akĩnjĩra una gown ĩno yakwa ndĩna maũndũ maingĩ no kũhũrwo handũ hotinde ũkĩgũra gown ĩngĩ eno na gown rĩ ngĩmwĩra reke gũkũ gwaku to kwĩna space reke ikare ũkũ ikare ũkũ nĩ tũkamĩhũrithia baadaye ngĩmenya ndĩna gown na ngĩmwandĩkĩra ndĩna gown no ambĩtie gwetha arũgamĩrĩri ũhiki no na ndinũkĩtio rĩu ndingĩamba gwĩka atĩa kũlash rĩu haha gũkinya rĩu nĩ kwambia gũbanga rĩu ũhiki rĩ niĩ nĩ ndarwarire ngĩrwara kũritũha kana ndirateng'era cia mbeaci rĩu ngĩrwara ndiramenya nĩkĩ ndiramenya thĩna nĩkĩ ngĩambia kũigua titakĩ mwĩrĩ ndũroka wega Ciro ũcio mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ nako ingĩkorwo wĩ mũritũ ngĩmũra haca gũtingĩhotekeka ngo ndĩ mũritũ na njeteirio hiki njũria atĩrĩrĩ tondũ niĩ nĩ njũragia ciũria rĩ hĩndĩ ĩno wĩ mũirĩtu nĩ wamenyete gũthaka na thikũ ciaku kũ ndũe gũcitara ona nĩ kũrĩ ũndũ ndamenyaga nĩ ndaiguaga nĩ citaragwo no hĩndĩ ĩno mũrarũma keki nĩ mũrahũthĩra kĩndũ ka nĩ njemanio njemanio rĩu oro rĩgũkora rĩu tũthiĩra mbere rĩu tũthiĩra mbere akĩnjĩra ũkĩrwara ngĩikara thikũ ta ithatũ hĩndĩ ĩyo rĩma ndĩratahĩka akĩnjĩra ngũthiĩ kũgĩra kanyamũ wĩthime ũyũ mwĩnake nĩ oĩ ũhoro tondũ mũndũ reciria kanyamũ ga gũthima nĩ mũndũ ũĩ ũhoro koto itethimire ndethima ndarĩ narĩo rĩarĩ mwĩrĩ rĩkuo rĩkomete kũu rĩkirĩte reke stress cia nyambia hau stress cia nyambia na we nĩ ũtangathire ũhiki na rĩu niĩ nĩ ndangathire ũhiki no we nĩ andirĩte no hatigĩ na thĩna wa gũtangatha tondũ angĩkorwo mwene ndararĩrega rĩ kumbe nĩ ambĩtie rĩu gũkatiĩra njũria atĩrĩ before kinyĩte hau rĩ nĩ wamwĩrire nĩ mũritũ wĩ mũritũ ndiamwĩrite ngĩamba ngĩikara ta wiki ĩmwe ndigĩtwo ngwambia kũngũgĩ no ndirikana kwarĩ Sunday ĩmwe rũcinĩ ngĩũkĩra ngĩikara gĩtĩ-inĩ ngĩmwandĩkĩra message ũkũmwĩra atĩa niko na mimba nĩ wambĩrĩirie na babe na ndiahotire gwĩtana niko na mimba anjokeirie tafuta baba ya huyo mtoto ũguo nĩguo anjokeirie kai nĩ kethi yaku ĩtumane ndaiguire ta ngoro ta ĩna kireki ndi ũrĩa ndaiguire anjirie nginya ũmũthĩ nĩ ndirikanaga ũrĩa ndaikarĩte nĩ ũrĩa ndaiguire ruo that is so painful anjirie tafuta baba ya huyo mtoto Ngai rĩu nĩ nyambie kũ maũndũ makĩhana ta manjingimanĩra rĩu rĩ nĩ ambirie rĩu gũkatiĩra best yakwa rĩu nĩ ima rĩu athiri ku Esther rĩu nĩ atigana nawe anjirie gũkatiĩra rĩu best yakwa weta na tũrĩ hau mũhiki ũcio wetagwo Ciro nĩ anjĩra atĩrĩ mũndũ waku rĩ nĩ ndimuonaga tarĩ straight ngamuria nĩkĩ ũrĩ ũndũ ũĩ ũhoro wake anjĩra aca niĩ ndiona mũndũ tarĩ straight na ngaririkana kũrĩ hĩndĩ twarĩ handũ twarĩ akanjĩra na Ciro nĩ arĩ biga no ũranjĩra na Ciro nĩ akona biga njega mũno na mũndũrũme ũcio ũranjĩra na we ũkirĩte oro hau we ũhoreire oro hau horeire ngona no ũguo kĩra no comment ngona no comment rĩu ndikĩrĩ na nda rĩrĩ kĩrĩ mwĩrĩ nĩ nderwo tafuta baba ya mtoto rĩu aya matiakĩhota rĩu kuoyana wega rĩu ũyũ Esther ũyũ makĩoyana rĩu wega
na matio mambirie guikarania direct ngara na hendo no murathie yuthi imwe yuthi riu nona riu ni hanire uta no twathiaga no nona riu ni hanie tambia kurituha riu ngiambia riu kuhana ta ndiratira tondu menye riu we riria watuika murito wambie ku withdraw ndi nginya riu ngiambia kugia na stress riu ngihana ta ndiratira ria mwisho ndathire finally ngitiganiria na aya no marathie riu njuri atiriri riu ucoka guthia atia riu ni mathire makihikania mona matietereirie atia kana atia moya magithi makihikania ni ndikana to ni gwakuhiriirie December ri holiday moire magithie Mombasa na bica icio magipost ku Facebook magipost bica icio moya na magithie Mombasa na Esther ni amenyete ri muri ndugu na mundu me uyu Gai no igwa ni ndama introduce ite no wa merete no mundu wako na ntureka uhiki ni ndama introduce ite aratakwa no igwa ndiakwira ni ndamwirite ati ni anjirite ati nyoni aratakwa na ngimonia na tukicemania handu na tukia na ni twacemanangagia ringi oka gwakwa nyumba ringi ni akumukora no na riu tugithii uri arata mamenya u ni okaga gwaku ni okaga uri arata macerania ringi weekend ringi ni aguka riu muga spend weekend uguo ringi ucio ni eguka ni akamu no ramiga very easy ningi ni uka muga spend weekend uguo tondu ndahirire kindu to ndio ora kire ndira guo ndira taitu andu eri ria honoku no andu eri ya honoku matingia kana giko reke ngwire ngugi magithii Mombasa na magipost bica no riu ria mapostire bica riu nirio ndonire reality ngimenya giki ni giate ngimenya giki ni giate no riu uria ndeihuri na ni ndari gicagi hindio ni ndathite gicagi thiguku ngimenya riu haha uria ngwika umwe wao no nginya ngunina ukibanga ni ukunina ngunina umwe wao na ngicoka Nairobi nao magicoka wachuzire kunina nginina uria ngucemania nake nitamaliza na moko makwa na ngurikia no umwe coka Nairobi muthenya umwe gwe Sunday ngiukira tene ngiuga ngutaima nyumba iyo yao umwe uri okuhingura niwe nguhetuka nake ngioka kahiu ka waru ngikia bagi Nindakugeithia muroreri wakwa ninjetagwo Ngũgwa Karanja MC mubui wa Baria Marigo nyini ni brand ambassador wa kambuni etagwo Fineral Properties Limited. Ino ni kambuni iria tukore tukimiamukira na murumo munene muno guku kwa the Murio family aria marakwenderia buroti cia muigana wa 50 by 100 guku mwena wa Murang'a County. Guku ni kiharo kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Tutirakwira kundu gugukura, turakwira kundu gukurite, kundu gwikiritwo mai, gugekirwo barabara, gugekirwo thitima, mathukuru ona kundu kuingi neighbors aku ni marikitie gwaka. Koguo we urenda gukorwo ugiuka kugura mugunda guku ni kundu already gukurite. Urenderio ciringi 660 660 wagura mugunda guku na warikia kuria immediately ugakorwo ukigira na title imwe kwa imwe. We hau ni wendaga kundu ungi invest, we hau ni wendaga kundu ungiaka, we hau no wenda gukorwo uki-invest na andu a mwanya muno, andu a gora muno, andu metagwo Fineral Properties Limited. Hura thimu ino 0768889923. Once again, hura thimu ino 0768889923. Waranire na CEO wa Fineral Properties Limited. Wigire ngundu onawe ukorwo we aria megutarwo mena mugunda. Twaria ngikia bagi kanyuka waru haya ngithie nginya Ngara kanyumba mari o karia mwathia noko mari yari nyumba thaka no igwa mwanake ni arutaga wira na tubesha na tubesha kanyumba kari kega yari 1 bedroom dari gari okire ariwa gicundia ona nini ndahingurire mwanake ona nini ndahingurire akihurira besti yakwa cio wetagwo Shiro akimwira uyu ri nani ni ndarikanithie nake ri tamwirehere gwakwa o ndake Shiro akihurira thimu akijira ati niki ureka kwene na ndurendwo ngimwira ndenda kumuraga nigo ndamuri ndenda kumuraga no thimu arengire ndagika teyo ndimenyaga okiria atia no ni arigire kuhingura riu twacokaniria nake eku ngimwira hifungua
sifungui rĩu nĩ rĩahũrire thimũ Shiro agĩũka ndiũ okire nĩ ndagĩka cigana ona we nĩ okire agĩũka rĩu akorire rĩu njikarĩire thĩ njikarĩte handũ thĩ ũguo akĩmwĩra ehe hingũra ũke twarie tondũ rĩu ndũngĩtiganĩria mũndũ ũguo hĩndĩ ĩyo Esther marĩ o kũrĩa nyũmba Esther ndakĩrĩ kũrĩa nyũmba ndakĩhikirio rĩu nĩwe weri mwanake akĩrwo rĩu uma twarie tondũ ndũngĩtiganĩria mũndũ ndũngĩmũtiganĩria ũguo akiuma yoka tũkĩaria akiuga niĩ ndiramwenda no niĩ mwana nĩ ngũte ningĩ ndirendaga mũndũ agĩe ihu tũtahikanĩtie na niĩ ndenda kũhikia mũndũ tũikare mwaka mũgima tũtagĩte no na rĩu nĩona kĩndũ gĩa gwĩkũra niĩ na rĩu haha rĩ ndikũhotana niĩ rĩu tukiona na Shiro niĩ ngĩhana ta rĩu ningĩ nĩetĩkĩra responsibility cia kũrera mwana no kaĩ nĩ kuga na kanua reke ngĩre mũtũrĩre ũkĩhana ta watumani hĩndĩ ĩyo ũrarĩ gĩcagi-inĩ ũrĩe mami wanyu ĩ mũritũ ndimwĩre atĩa ndingĩmwĩra na hĩndĩ ĩyo nĩetereire rĩu ũhiki na mĩbango ya ũhiki ndingĩmwĩra ndiamwĩrire nona rĩu maũndũ makĩhana ta macingi manani kĩhana ta ndaritũhĩrwo mũtũrĩre kũrĩa wĩra-inĩ rĩu ngĩhana ta ngĩambia nĩwaga thayũ nĩ depression rĩu nĩ ndaga thayũ nginya wĩra ũgĩkinya handũ ũkĩrema rĩu ngĩikara nyũmba ndaikara nyũmba rĩu ngĩigua atĩ rĩu nyũmba ndĩrĩhaga nakĩ ndambirie kwendia kĩndũ kĩmwe one by one ngĩendia kĩndũ kĩmwe ngĩona rĩu haha rĩu nĩ gũcoka gĩcagi kwĩ mami ona rĩu ndambia kwendia indo wĩra nĩ ũremire ndĩ mũritũ ndagũrĩte tũkuo tũnini twa mwana ngĩcoka gĩcagi kwĩ mami ndacoka gĩcagi rĩ rĩu kũu nĩkuo ndakĩhereirwo mwana ndamũhũrĩra thimũ rĩu akinyire handũ ona thimũ ciakwa ndoyaga ona gũtirĩ ũndũ arespondaga ona gũtirĩ kĩndũ andũmagĩra gĩcoka gĩkĩgĩa mwana ngĩikara about mwaka ũmwe na kĩndũ ngĩona wĩra handũ hangĩ mwana wakwa ena mwaka na nuthu ngĩona wĩra handũ hangĩ ha Agrovet ndona wĩra Agrovet-inĩ ndarutire ta mĩaka 3 nĩ ndathũkũmangire Agrovet-inĩ ĩno ndathũkũmire mĩaka 3 ngĩrera mwana wega rĩu hau nĩ ndambirie gũsave ngacĩba ndikĩrĩ gĩcagi-inĩ ndacĩbaga ngĩcokanĩria ngĩgũra gatume ngĩambia gũkarera ngagũra tũbũri ngagũra ngũkũ ũguo rĩu ngĩfocus na mũtũrĩre wakwa na mwana wakwa ndũrenda kwendana hĩndĩ ĩyo ndirenda kwenda kũrĩ mwanake wandĩkĩtwo nĩ guka ndamuonaga ngacenjia njĩra nĩ ũrĩa wathũire arũme ndamathurĩte mwanake ũcio ambĩkĩtwo nginya ndiamũgeithagia oiga nĩ ngome ĩrahĩtũka ndamuonaga ngacenjia njĩra nĩ ũrĩa ndaiguaga ngoro gĩkĩruta hau Agrovet-inĩ olĩ mĩrutĩre-inĩ mĩaka ĩgĩthire 3 ngĩona nĩ ngĩire tũbeca ngĩona mũndũ ũngĩ rĩu wagĩa mbeca ici kĩongerera rugarĩ mbeca ciũkaga na rugarĩ wamuona kũ hau ũguo kaga kũgũra ndawa kumbe ngoma anjeteire iriũko hau rĩu nĩho ũhoro rĩu wathũkĩire rĩu njũria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mũkwendana ĩni twandĩtire ngai nĩ ta kũgũnia ngoma na nyarira wiki 3 ya kana ndarĩ kuo gwake ĩni kũhika how fast ng'ombe ũgũtigĩra una ngũkũ na mbũri mami okina nĩ wega nĩ wamwĩra nĩ wahika ndamwĩra ndahika na ndagĩrwo mũciĩ mami akĩnjũria atĩ nĩ mwanake ũyũ mwamenya na ihinda rĩigana atĩa ngĩmwĩra tũtũrĩte mũno na kaĩ agĩire na nganja mũno mami aciari matiũraga mũno agĩire na nganja yake mwanake ũyũ mwamenya na ihinda rĩigana atĩa mami nĩ agĩire na nganja no ngĩmũhenia nĩtũmenyanĩte nĩtũikara nĩtũmenyeranĩte kumbe ahithĩte kĩrĩa rĩu ũgĩkĩhika ahika rĩ nĩ kũrĩma arĩmaga rĩu niĩ nĩ gwĩtũma warĩ na ng'ombe ta cigana ndarĩ na ndume ĩmwe ndarĩ na mbũri 2 ndarĩ na ngũkũ kadhaa na nĩ ndarĩmaga kamũgũnda ndahetwo nĩ guka nona rĩu niĩ nĩ ndahutangagia tũbeca tondũ nĩ ndendagia waru ngĩhika hĩndĩ ĩyo ndarikana
waru yakwa yarĩ na ihũa yanyitĩte ihũa wega na nduma yakwa nĩ anjĩraga no ĩkinyie ngiri ta 30 kĩndũ nĩ ndamĩrera ngĩti ndamĩgũrĩte ngiri 10 rĩu ngĩkĩhika nĩ kũrĩma arĩmaga mboga karati na waru rĩu mũtũrĩre nĩ wambia wa kũrĩma nĩwatiga wĩra nĩ ndatiga wĩra ndatigire wĩra ũcio mũthenya ũcio ngĩtiga wĩra ndatigire wĩra kĩmatharau ona ndikai mũndũ ndoĩ ndatigire wĩra ona nderire bosi wako kũrĩ handũ ngathi ngĩkua tũindo twakwa tũrĩa ndaruga na tu hau tondũ ndakĩinũka gwitũ tũindo ndaruga na tu hau ngĩkua tuothe ngĩinũkia ũgĩtiga matharau ũgĩkĩhika ngĩngwĩre ngĩanjia mũtũrĩre rĩu ũngĩ rĩu nĩ kũrĩma na ngiuga ĩkorwo no ũguo reke no ndabatiĩ mũthuri ndona ta mĩaka ta ngũrũga ngĩona rĩu ũyũ ahĩtũka ndikona mũthuri ngĩkĩhika nĩ ũrĩme rĩu nĩ kũrĩma mboga ndikana rita rĩa mbere twarĩmire mboga twarĩma mboga rĩ twendia rĩ kĩnjĩra arĩ na rũni rwa ngiri 60 ngĩkĩmwĩra kĩrĩhe rũni haya tũgĩikaikara kwarĩ na waru ciarĩ kuo akĩendia kĩnjĩra atĩ ena rũni rwa ngiri 23 handũ kĩmwĩra kĩrĩhe rũni togwĩka atĩ to rĩu to kũgeria gũthondeka mũciĩ arabu ndioi kũrĩ andũ mahithagĩra andũ hoiti nĩ kĩrĩhe rũni niĩ rĩ ngĩendia ndume yakwa kũrĩa mũciĩ ngĩthiĩ ngĩmĩendia ngĩhe mami kanyamũ karĩa ndamũheire na icio ingĩ ngĩigĩra ngiuga atĩ reke njikare na tũbeca twakwa tondũ na kũrĩa ndĩrathĩnĩka nona mbeca twendia kĩndũ no marũni cirarĩha marũni na hĩndĩ baadaye ndacokire kũmenya nginya ona gũtirĩ rũni rwarĩhagwo no mũndũ ũrĩa wendaga gũtĩkĩra mũndũ advantage tũgĩthiĩ ũguo rĩu kĩambia kũgiana nona rĩu kana gaka gakwa ndagĩte na rĩu twekaga ũhiki nake ndiagĩthi nako kũrĩ mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩ mwana ũrĩ ũmũrĩhagĩre bithi nĩ arega ũmũrĩhagĩre bithi ndigũcoka kũmũrĩhĩra bithi kuma ũmũthĩ na ndũkananjĩtie kĩndũ gĩake kigua maruo ngoroma kirigwo rĩu ngwĩka atĩ na ndirĩ mbeca na tũraruta wĩra hamwe akĩrĩhaga mathirĩ na tũraruta wĩra hamwe ngĩona rĩu haha hatirĩ mũciĩ no ngĩyũmia o kũu rĩu ndathiaga rĩngĩ mbeca nona kũrĩa irathi rĩu ndathiaga rĩngĩ rĩu mwana ũcio rĩu ngĩambia gũtake responsibility ciake ngamũrĩhe na ndiarĩ bithi ngatwarĩha 2,500 anga ma 70 nĩ ũndũ wa feeding ndathiaga ngamũrĩhĩra ngĩona rĩu nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ agĩkorwo mwana nĩ amũkirwo na rĩu ũrĩa ingĩta baba wao rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu the process rĩ ngĩgĩa nda ya kana gakwa ga kerĩ nona mũtũrĩre no ũrathiĩ ũritũhĩte gĩthiĩ ũguo ngĩkĩgĩa mwana ngĩrera we ngĩamba ngĩũra ũkiuma kũu ngiuma kũu ndauma kũu ngĩthiĩ handũ kahũa-inĩ gũtuaga kahũa ndingĩhota ngĩtigĩra mami ciana ngĩthiĩ gũtuaga kahũa mũtũrĩre wa kũu naguo ũkĩritũha wa kahũa-inĩ tondũ ndioĩ mũndũ ũragĩrwo gĩgatuaga mũtũrĩre wa kũu ũkĩritũha ngĩona nga nĩngũcoka kwa mũthuri ngĩwacoka okuo ngĩthiĩ ngĩoya ciana ũgĩcokia rĩu koya kahũa-inĩ gũkĩritũhia nĩ kurĩrwo ũgĩcoka ngĩkora rĩu rĩrĩa ũrĩa kwarĩ ona nĩ hĩndĩ rĩu gũthũkĩte biũ rĩu nĩ hĩndĩ gũthũkĩte biũ ndakorire mboga ĩtuta rĩu nĩ mũingĩre kũhanda rĩu nĩ kũcimba tũkĩhandaga twarĩkia kũhanda mboga ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ tondũ ndĩrenda gũikara gũkũ ndĩrenda gũthamĩra Narok ndĩrenda mboga ĩno yakũra rĩ ngathamĩra Narok tũthiĩ tũgakombore mĩgũnda kũu tondũ kũu nĩ kũrĩ ũrĩmi mwega tũkĩhanda mboga rĩrĩa yahana ta yagĩa green rĩ agĩthiĩ Narok rĩu athiĩ Narok rĩu nĩ kũrĩ andũ ao kũu Narok nĩ kũrĩ maguka mao magandĩra ciao kũu anyonagia kũu tũhĩndĩ twathiĩte kũu agĩthiĩ Narok atĩ athiĩ gũcabi kũu niĩ ngĩtigwo riũa rĩkĩambia kwara
ni ndatahaga maĩ na mĩtũngi na kanjagi ngĩthiĩ ngĩitagĩrĩria mboga nĩgetha ndĩkome. To ndarĩma na ti maĩ marĩ ma kũhũra. Maĩ rĩu nĩ mahikinya handũ makahingwo no na riũa rĩngĩara maĩ nĩ meragwo matikahũrwo ngĩrĩ hau kathiĩ ngĩkagĩra ũguo na njagi mboga ĩyo ngĩmĩtumberia nginya ĩkĩagĩra nginya gũkiura. Mboga ĩyo rĩrĩa yakũrire ndirikana kwarĩ Sunday ndathiĩte kanitha ndakorire rori nĩ hĩndĩ yathiĩ yũkire yatuirwo mboga itarĩ kuo nĩye to nĩ yakũra rori nĩ hĩndĩ yathiĩ. Ndirikana nginya ũrĩa ekĩrĩte tondũ ekĩrĩte t-shirt ya blue okire akĩhetũka hau nũngio hau ona ndanjarĩirie. Na hĩndĩ ĩyo mboga nona nĩ niĩ ndungatĩte mboga ĩyo. Rĩu hwaĩ-inĩ nĩ acinjĩria atĩrĩ mbeca ici ndĩrenda gũthiĩ gũkombora ndĩrenda gũthiĩ gũkombora mĩgũnda Narok. Kumbe oire mũirĩtu nona ũrĩa mĩciĩ ndĩkĩgwamĩtio na ng'ongo wa mĩrĩmo aire mũirĩtu wa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ amũrutire kwa mũthuri agĩthiĩ akĩruta mũtumia wene kũndũ kũngĩ akĩoya magĩthiĩ nake Narok. We ũgĩtigwo gũkũ? Niĩ ndiramenya atĩ arathiĩ wiki nona ndirĩ na habari kumbe nĩ mabangire ũrĩa magwĩka nake ũrĩa agĩtiga mũthuri magĩthonga Narok. Rĩu ta mwatigwo we nawe mwene na ũrĩa ona tũtioĩ twacokire rĩu kũmenyana Ngai we wacoka kũmenya ndeto icio rĩ? Ndacokire kũmenya rĩu ndagĩthiĩ nĩgetha niĩ njoke thiĩ nĩgetha no igwe twarĩ tũthiĩ tũrĩ ithuerĩ na niĩ ngĩikara rĩu ndigeteire mũthuri agĩkombore mĩgũnda agĩbange. No mũraria? No tũraria no nĩ anjĩra atĩ we mbaikare ikare kũu we ndũkambe gũka no igwa nga insist nĩ ngũthiĩ nona rĩu mbeca ciakwa nĩ ndĩrona nĩ mbeca ciakwa cigĩthire ciothe. Mũthenya ũrĩa ndatuire gũthiĩ rĩ ngĩthiĩ. Nĩ ũkũmwĩra nĩ ũrathiĩ? Rĩu nĩ twa connect nona ti kũndũ njũĩ rĩu nĩwe wanjĩria rĩu no ũke ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ ndanina thikũ na ndarigakwo atĩ nĩ kĩandũ gũkũ Buroti marandora ũguo. Kumbe nyũmba ĩno nĩyo mambĩte gũikara na mũirĩtu nĩgetha agĩcoka akĩmuoya na indo iria ciarĩ kuo ciothe akĩmũthamia akĩmũkomborera nyũmba handũ hangĩ. Rĩu mũirĩtu nĩoĩkaine kĩ Buroti ĩno? Ndarigwo atĩ nĩ kĩandũ Buroti marandora ũguo ndiramenya. Toko rĩngĩ marakora tondũ wĩ mwerũ kũndũ kũu? Ti atĩ ndĩ mwerũ kũndũ kũu aca ndĩracokire gwĩka mathabu thutha kĩrĩa gĩatũmaga mandore nĩ kũnjigua. Nĩ kũmenya werĩ wĩka kwa mũciĩ wene tondũ ũrĩa ũĩkaine nĩ ũrĩa. Ndarigwo nĩkĩ marandora. Ngĩnina thikũ ithatũ rĩ ngĩigua kwaringaringwo ndĩ nyũmba ngĩigua kwaringaringwo ngiuma. Ngĩũria ĩndĩ nĩ mũirĩtu niĩ ona ndimũĩ atĩ wega mwene gũkũ ekũ ngĩmwena haha ngĩmwĩra nĩ ũretwo akiuma. Ngĩigua manjie kwĩrana wandeha gũkũ ona wanjĩrĩte atĩ anga ndegũka ngaigua ta itaraigua no nĩ ndĩraigua ngucanio anga atĩa niĩ ngiuma. Ndauma rĩu ndakorire rĩu atumia mombĩrĩire kũrĩa ngĩrigwo atĩ kaĩ mũthuri ũyũ okire gũkũ akĩhana atĩ anga mũmaraya rĩu mũirĩtu nĩanjia irumi makĩambĩka haro hau. Rĩu atumia acio nĩo makĩrũa atumia acio nĩo manjĩraga atĩrĩ na githĩ ũyũ tiwe ũrarĩ gũkũ mbere ya ũke. Ngĩmera niĩ nĩ niĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ na niĩ andigĩte gĩcagi oke gũkũ ethe mũgũnda njoke baadaye. Ũguo niĩ no ũyũ rĩ mũraria ũhoro wake ndimũĩ. Ngucanio ĩkĩgĩa landlord nĩyo okire gũteithũra ngucanio mũhiki agĩgĩcokera gwake. Rĩu ngĩmũria atĩrĩ rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ? Twacoka nyũmba rĩu ngĩũnjia kũmũrĩa anga ana nĩ ngoma wahĩngĩci. Nĩ ngoma ona nĩ njĩtĩkie nĩ ngoma no ngoma tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ngoma wahĩngĩcĩte. Haya ngĩĩtĩkia nĩ ngoma. Tũrĩkio hau Buroti tũgĩthamĩra no igua nĩ marĩ mbarĩ ciao tũgĩthamĩra handũ anjĩra nĩ mama ngaguka wao akĩte nyũmba agacoka agathama
agathamira kundu kungi riu hau niho twathamire tugithii guikaraga ho muthenya umwe ma ndarwarire ndikanaga kana kale noko ndathiite nako kau kangi ni ndatigite mucii mami ngirwara ndarwara ri ona ndanjuririe ni kwi murwaru ndi murwaru ndanjuririe niki uraigua kana ni atia muthenya wa mbere ndakirutaga uriri wa keri muthenya wa keri ndiahota kwiruta uriri wa gatatu nginya mugambo kiura uria ndetaga mwana wakwa nginya ngiremwo ora mwana nowe wathire kwira muthuri we hau wetagwo Baba Jane mamangu amekufa no aradiga nyumba o muthenya na ndanginjuria ni atia kana atia ona na ndramwarire tondu ni urwarire na ni arona ndanjuria kana ni nguria kana ni ngunyua ni ona mwana uria niwe nderaga atiri njikirira indio guti kindu kiahituka haha agithia akira Baba Jane mamangu amekufa muthuri ucio agita mutumia wake nio mokire hindio manginjita no njitike ndingihota ginya gutika no na migambo ginya ni uri acio nio mandutire nyumba makindwara thibitari ndambire gwikirwo cindano ici cia mikiha ngigwa riu ndahana ginya taitare menya riu ngihana ndacoka fomu tukiwa inuka ngikirwo riu haha riu ndethia o gwikirwo ndawa muthenya ngatwarwo ngathi ngekirwo ndawa muthuri waku ndio ni okire oka ariko aumaga rucini agathie agoka hwaini oka nginya ngora nginya uria njikirite na ukuria ngijuria kiona mundu ni amenete ngiona ni amenete muno mwana ni mararia nake ngihuriria kiona ni amenete muno ngigwa riu na nikinjika guku ori ndio riu ndihonete biu riu mami ni ahurire thimu akinjuria ambire kumaka kinjua kaurari atia mwana mami ndirarwarite muna riu ndihonete riu akihurira sister ciakwa thimu riu akimera riu makianjia kuga ni ndimurwaru keke ithio ri tondu ndimurwaru ri nginya mbeca ndire my sister ni akindumira 2,000 cio ngia kindumira 1,000 no mie kindumira 1,000 ndiakigia na ndagia mbeca ndio no ndirathie riu ni ndirathie gwikirwo ndawa no ndirathie ngirika baga mundu ni akunjithio nginya riu totally ndaranjariria ona ati ndakunjariria onake mwana we twatigite gicagi my first born akirwo ni riu akihurirwo ni mami akinjira ati akimwira ati mwana murenda atia nake kiuga ati mwana ucio ri ni oke naigwa ni etia mwana akimwira tondu my brother ni aroka ri ni agoka akimwoyaga moke nake ni ngumuthomithia mwana agiuka kwa ri December mweri ucio githira January agikinya ni gutwara mwana cukuru mathomithie ndamwitia bibi mathomithie kumania ndira gutie mundu ndirathomithia mathomithie nona ningirire mwana gicagi mwana ni okire gicagi na niwe wamwitia ndirie mathomithie kai ni ruo rwa mambia hau hindio ningi kuria ndirathie migunda na ni turarima tukiendagia waru hindio kuria ndirathie migunda ni kundu muratheria Naroko kundu muratheria migunda mukihandaga mugiceha miti kai ni ruta wira ta mundurume hindio ginya atumia amathai ginya ni manjiguagira tha kwa nini unafanya kazi hivyo si utagojeka ni niache huo ndamibangago ngamitinangi hindio ri ni mutitu ni nderago ginya no ngoro ni mirani no ndiamakaga ndaingira ginya mititu iyo ndi wiko guo ndirona mundu no banga ndiragambia tua ngero ni atimia na ndi uko urikorwo guku ni mirani we uka guku wi wika na ndiramaka niguatireke ndute tondu wa kuruta ino ni mukuhitania na mundu uri ngigituma ngiruta wira ma riu tutiakendia kwendia aru o twendia mbeca ndirona gugucoka kurikiriria atia riu kundu twendia mbeca ndirona o twendia mbeca ndirona ndia mwisho ri riu ngianjia niona ndaheana mathina makwa riu ngiambia kwira andu itu ni mari ndi guku nini tesekire ni ndesekire fiu riu haniri uguo mera riu ri mumenyo ria nguma uku tondu ri mathina ni manyingihire fiu nona riu turendia kindu ndiriona mbeca
my sister akĩnjĩra rĩu we wĩbange ũmenye ũrĩa tũgwĩka atĩa ũrĩa ũgũkiuma kũu akĩnjĩra rĩu nĩ December nĩ last year turari horo wa last year December my sister akĩndũmĩra 10,000 akĩnjĩra ũthondekwo njuĩrĩ na ũgũrĩre ciana nguo ucoke na muci tondu aiko kuu niguo rateceka ucio sister yaku ni mundu mwega my sister ni akona uthamaki wa Ngai agaikorwe hau mbere ndeithĩtie kĩndũmĩra 10,000 no na rĩu ngĩtumwo njuĩrĩ ngĩbanga indo ciakwa tondu ndamenya obviously gũkũ ndingĩcoka maruo marĩa nyonete mũndũ ũmwe ndia kĩndũ arĩinũka thaa 7 cia ũtukũ nĩ anyua njohi ndanyuaga ainũka thaa 7 cia ũtukũ gũtirĩ kĩndũ ndĩrona rĩu nĩ ngĩcoka na mũciĩ rĩu December nĩyo ndacokire na mũciĩ my sister akĩnjĩra rĩu nĩ tũmenye rĩu ũrĩa ũgũikara no rĩu wacoka na kũmenya rĩu na niĩ rĩu ndingĩcoka tondu maũndũ marĩa nyoneire kũu kunyarika kũrĩa nyarirĩkĩire kũu Mangũgĩ ona ndingĩgeria gũcoka rĩu njũria atĩrĩ rĩu thaa ici rĩu mwaka ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ ũreka rĩu mwaka ũyũ niĩ ona ndĩrathiĩ o kũhaca ũguo kuhaca ũguo my sister rĩu agakĩndeithĩrĩria no ndirenda kũmove burden mũno thaa ici kwĩna wĩra ũraruta nĩ ngũraga tũindo ũguo ngĩendagia tũtũ ũguo nĩ thiaga ngoya rĩngĩ serious kilo 5 nga supply ũguo tũ hoteli-inĩ ũguo nĩmwe no na rĩu nĩ thiaga rĩmwe ũgacoka nacio tondu no na rĩngĩ nĩ ũkorire nĩoya rĩngĩ bei itiratwarana rĩngĩ woire na retail na rĩngĩ agũraga na wholesale na imwe nĩ thondekaga matunda rĩrĩa kwara mũno ngathiĩ ũguo ngĩtwaragĩra andũ ũguo ngĩmendagĩria rĩmwe ũgacoka namo mũndũ waku nĩ mwaragia nake rĩu nĩ mũrari nake tũtiaragia nake nĩ akũhũragĩra thimũ ndahũragĩra anjĩire njethe mũtũrĩre wakwa nĩ ahikanirie no mũndũ ũcio ndanyendaga atone nĩ nderingagĩrĩria rĩmwe sometimes umenye kwĩna red flag cia ũtũro ningĩ nĩ mũndũ nowe watengerete rĩu nĩ ndatengerire mũno rĩu thaa ici wĩ mũciĩ rĩu wĩ gĩcagi aca ndirĩ gĩcagi tondu ndaremirwo nĩ gũikara hau he mami no na rĩu ndĩ Nyeri kĩrĩa scooter nĩ kũhaco ndĩrahaca rĩu nĩ kĩureka scooter rĩu thaa ici ngwaigua kwendia matunda kũgũra tũciri ũguo ngĩendagia na nĩtũragũ sustain tũtirani sustain we no wende kũhika kai kũhika taici maiciria marĩa ndĩnamo ma stress marĩa ndĩnamo umenye ma stress mau rĩngĩ mahota kũgũithagũithio no kĩndũ gĩkĩ kĩngĩ ũgũtũngarara kĩo ndiwe iki kĩũndũ-inĩ no na nĩ maũndũ merĩ maritũ na ti mahũthũ maũndũ maritũ mũno nĩ maritũ andũ nĩ rĩu mũtũrĩre nĩ maũndũ macio wĩrutĩte atĩa namo ndĩrutĩte akaba rĩu ndĩrutĩte atĩ kũrũgama ũguo rĩu nyambe focus na mũtũrĩre tondũ menye rĩu korwo nĩ mũtũrĩre waku wa focus na can you remember hĩndĩ ĩrĩa warĩmaga hĩndĩ ĩrĩa wendagia indo ingĩ ciothe na mbũri ciakwa na maũndũ macio makwa mathirire na tumia nĩ tũkwenda kũmwarĩria as much as you get married it doesn't mean that you need to stop your dreams tia gwĩtĩkĩra gũtiga iroto ciaku tondũ mũndũ ũcio ũngĩtiga nĩgetha ũthiĩ kũrĩ ũyũ atu ũgũthinĩkania gagũthinĩkania na we wĩikare ũguo ũtigwo wĩziro tondũ korwo no warutaga mawĩra maku mothe rĩ number 2 rĩ ningĩ ndwatĩkire time ya mũikare thĩ mwĩrane atĩ tondũ tũrahikania rĩ tũkũgera njĩra ĩno because women are not lesser being more than men arume opportunity iria cikuo kũrĩ arume nocio cikuo kũrĩ atumia koguo tikuga atĩrĩ we ũtige kĩroto gĩaku ũke ũnyitĩrĩre kĩa mũndũrũme na angĩkorwo no wĩke ũguo nĩkĩkorwo a partnership Chachi that ni 50-50 kana ũrĩa mũkwangiri no menya thaa ici menya andũ ingĩ mũno moka haha nĩ agĩthi tarĩu thaa ici ũngĩmwĩka atĩa gũtirĩ maica make marugamĩte marathi na mbere we make no mathiĩte na mbere ũguo so gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene mũno tia gwĩtĩkĩra gũtiga dreams ciaku just because atĩ nĩ wahika kĩhiko ti destiny kĩhiko nĩ party ĩmwe ya gũtwara destiny yaku ruta kawĩra wĩrutĩre kawĩra mwĩkũigire atĩrĩrĩ ona ũtakua rĩ nĩ athiaga ũgeni kĩhiko kĩu rĩ no gũthiĩ mũremano na mũndũ ũcio mũngĩremano na mũndũ ũcio rĩ ũngĩka atĩa
those are the things iria urabatara gukorwo kiuria tondu riu ri angichoose umuthi ti weri hena shares yongena thiini wa such a relationship investment iyo yothe weka nginya kurima kuu ri wateithika naki tindamirie ngo ukuinuka ngu na mundu ucio egwetha mundu ungi na ahikie na mathina mbe na uturo na ati hindi akarugama. That's how life it is, but pole sana for what happened na no koro waku ni hindi eguka we nduona kwina mundu hikite ha iko na reka mohiki nginya wa kana na ndarakua ngoro kai ugeretie maigana ukare mundu gerie ringi mari wa ithe witu tokoro igeria ringi riguo gutukana na mwathani ti maingi edi no manini tu riu ri thank you very much sometimes mundu to ucio ungimwira ate riu ta ucio riu mwinake riu thaici ucio twari nake agweterere kana ungimwira atia ucio twari nake ati anjeterere ucio ndai na wira wakwa ngugi we wina wira wake we no akorwo ataina we wina wira wake maundu maria ngereire no na mundu andigi imagine ko ndiga ndi murwaru gutenga mwana wakwa ru ona no ni ura ndiraguthikirie to nini ndigathimika gathimi mundu we uri okuo ndire kuo angiuka tu haha ugwa araki ati no uso we no ucoke ndire kuo ma ndigicoka tondu ningereire mathina maingi muno kuu we hau ni wenda mundu uthukangetio ngoro muhonane hamwe riu nderaire guku bore enda andu menjire wikarugano wa Asali ekarugano rwake we na mundu wake uri ari kihiko-ini ngurani no ari kihiko ngurani magitungana andu eri arwaru makihona riu me kihiko-ini miaka 7 8 years down the line muture ndukanetikire gu push it down wa mbere ndu megukwenika njugire ni atiriri ngai ena mubango mwega igure muturire waku but undu muri gwenda riu thaici wike you need to focus on yourself build yourself ikono hotete gwaka wira no kandikwo wira no kota ukoro kiambia gwika investment ciaku ri wari na potential na ni ungiathire kunene muno sometimes literally riu thaici focus on yourself aikoro hena mundu uguka muturire-ini waku ni okena atuike accommodated thiini wa iroto ciaku nawe uhote ku accommodate iheo ciake then otige no ri ungimunyithanie muri inyuothe mote gukora mwe hamwe muri inyuothe because marriage ti kuga atiri just because you are a woman you are a being no it is not so it shall be well mundu ngenda gukinyira mundu ngenda gukwariria somebody mundu ngenda kurugama hamwe nawe mundu ngenda mutumia mundu ngenda gukinyira inene weza gukinyira na beriko mwiroreri ngenda ko ni support nare nyambie kawira kanini namba yakwa ni 0795 221 509 0795 221 509 na ngai wa muoni akumurathima no wende guthie mabũrũri ma nanja ta Gulf Dubai Dubai ĩrĩ Gulf no wende guthie kuu no nyende uthie ukarere ciana kurera ciana niga atiriri nigetha hote kurera twana twaku lima ka first born kena how many years kena 12 Nyugeretie mwaro wa ithe witu nyugeretie na ciana no igukura na God is still faithful ngai ari ona hinya maundu mothe no mekwagira tondu ngai witu ena hinya so thank you namba yaku marito ma M-Pesa ni mariku marito mana maimaga Cecilia Githegi riu ni rio riumaga Githegi ni husband ni babangu okay riu ri ugucoka Nyeri wathi Nyeri ugeithia andu a Nyeri muno na ngai witu ari okuo na nigukwagira thank you very much thank you tondu wa guka thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri thitira mbokoro gituonia we are always grateful ni tondu wa guthikagiriria ngano ici tuthikagiriria ngano ici nigetha twirute na tuthome tondu kuruta na guthoma ni kindu kiega muno nigetha to nginya wetere rugano rwaku nigetha ugathoma naruo wait for your time ugathoma no gathikirie maundu maria mangi maragerera and women I want to challenge you just because you are married doesn't mean that mutura waku no arugamire you can still gukorwo wi kihiko-ini no hote gutwarithia iroto ciaku just because wi kihiko-ini you are not a lesser being I'm not inciting you it is the truth of the matter ukorwo wi no ndureka utakua ni athiaga ogeni ni utigagwo kana muthuri agakua both
Let us work together. Let us encourage each other. Ati mundu wothe eke kaundu. Na timu kubwa na washukuru tu sana, nyinyi ni watu wa nguvu. Ati kwina muthiite mukambiria mawira, murutaga mawira maritu nigetha go support your families. I really respect and have a lot of respect for you. Ngai tu akurathime nawe kebega. Na nikio ndirakwire o githie na mbe na kuruta wira waku. Ithuĩ ta the Morio family kana Ngugi wa Karanja MC-TV ni gukwirira kundu kuria utangite kindu na kirimwe, and that's why I become a brand of ambassadors ya kambuni iria cikota gutwara kuria turi turakwirira broti cia Finerad Properties Limited. Broti ni cia kundu gwitagwo Kiharu, na ngwira waigua ritwa Kiharu kwa tumenye kwina mai, kwina mai ma kurima, kwina barabara, thukuru ciothe ni cia kirathi kiguru cina tairo ni kundu kwega, kwina mai, kila kitu iko huko. Ndutirakwenderia ati tondu kundu gwakora tukwira ati barabara ati anga guku nikuo thirikari ratanya gwika uu ati anga guku aga nikuo. Those are stories. Turakwira kundu gukurite na nikio renderio broti muigana wa ciringi 650 because ni kundu ati broti no migure mwaka uyu next year made 1 point something 650,000 kundu kwina barabara, kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu gukurite na njira red soil, na wambirie muturire waku wa kwigana gwa kwitikira kurathimo rino. Turaraunch the project ino ica-ini ikuhi. Hurira CEO wa Finerad Mr. David Togo kwa tukira 0768889923 akufange maundu maku mothe makufange na maundu mothe ni mega. And finally, Mavo Safaris marakwira ni wego ono ika maundu mara mangi mothe. Treat yourself. Thie Mombasa, thie Kisumu, thie Dubai, thie kuria guothe ungenda guthii, ni mabangagira thabari yaku ugathii mugathii nau ukahũthĩra transport iri kwa na fatara tu guide. Na turambirie kindu gitwa Musafiri Wallet ati no wambiririe no urihage oro kahora iko na menya ni ugathii handu hana. Itegagwo na CEO wa Mavo Mr. Ian nigetha ngubange thabari yaku na maundu maku mothe makwa marũmbũĩtio wega. Thina wega tiguo na wega rari thayu tikagiria tukona hindi ingi. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa mbare ya Marigũ ni wega. Thank you. Murega njitagwo David Ndogo na ni CEO wa Finerad Properties Limited. Turamurehera project iretwo Genesis Estate Project. Ona ingiona ta waikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio ne agoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home muciĩ waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Finerad Properties Land Limited. Thank you. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC na ni ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ugeni guku gwa Finerad Properties Limited kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariku wona guku? Wa mbere guku ndona kundu gukuru, kundu mundu angiaka retirement home, mundu angiakira ciari yake na mundu angigura thuguri mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai, kwina barabara, kwina thitima, o ti mundu wakite. Na guku ri ni Kiharu constituency. Eni. Guku ni kwanyu. Ni kwa muka wanyu. Kwa choguo. Kiharu constituency. Wegorera broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000. Hura thimu ya Finerad Properties Limited 0768 88 99 23. Uke wigire mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku. Na tumere atiriri ona ungiona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ukari. Uyu mugunda uyu tiri. Thank you. Asante.